Unajua nini? Mimi sirudi nyumbani. Hata mimi sirudi huko. Hiyo kelele yote ya baba. Unaona hata mama alitufukuza si kama mtu anatujua. Manzi hata North Eastern naenda hata Somali. Mimi hata si Somali. Naweza enda na huko Eldoret kwenye wataniona. Kwenye hakuna watu wetu. Karibuni athaa cigana nĩ nguo kwĩna rugari Urugarisha ni mwingi mwana. ona ũtũngĩikara haha nja nĩho hena fresh air. Sawa sawa. Ngatha tarehe ite hau Pingana. inya ithatũ ambore haigĩrĩ Ati mpigana. kĩu nakĩo nĩ Kamwana kĩana hali iriko. Ngata nĩ mũmĩrũ ona nĩ njiguaga ũrĩa mwega ũkaciĩkire aca ndũrekĩre hangĩ koga gũkũ cirutaga kũ nawe nĩakĩma hamwe na kĩu hau ikairĩte Kwega. atĩ wĩtaga atĩa Mtu wankata. wow ako kwanyu nĩkũ Mkirwa na Ramiro. Onio nĩ ndorera kairĩtu tawe kathi wambe ũgĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩna harĩa gĩtĩ kĩu ũratigire na hau nja Sawa. ũkahatagataga gũkũ rĩu kuma ndambĩria wĩra mũritũ rĩ ona ndũrĩ wahata gũkũ ona gũikaire tira kwa mheshimiwa Andironere mkunyo ithuki muno ndaugamba ka kirangi kidogo no ntubwa. kwanza ndakwĩria atĩrĩrĩ ũhoro wa kũhakaga ngunyo rangi gũkũ ũrĩ tũrutagĩra na Cutex kana nĩ makothe ũrehakĩra we niti wa gũthako nake kwanza thutha ũcio ũthiĩ ũrute nĩũkarora nyitũra ndĩrenda kuga na tathĩrĩrĩ tateng'era ngorugĩre andũ a cai Sawa. mũndũ no gwĩthamba na gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwĩka Nawe mukagũrĩ. mũirĩtu rĩ negenia andũ atigana na moa makorwo hau matiũragia Ona nĩkĩo kũgũa wewe. Kũgũa kũ? Ũngĩkĩenda kũgũa ni nini? Na nisahaulike. Safi itatoka wapi sasa? Hii sikujalisha. Niko na idea. Tufanye hivi, tunachoingia kwa gari. Wakituitisha transport, tunasema hatuna, imeibiwa. Wakitubeba watubebe, wakikata waende zao. Si ndio? Sio ni a bit clear. Na tunaweza enda twende. Sure. Ngai atĩrĩrĩ we yani ndĩrathurĩtwo watu na makanjĩra atĩ nini ndagwa tũthiĩ ndũrore wone ngwĩrire wacha atĩrĩrĩ tamĩona ndĩrakĩandastandaga that boy na biũrĩire uga-ngai-inĩ bĩndĩ rĩu ndaciona wa ngoja ĩno ndĩrarĩtwo atĩa atĩ manĩrĩire 700 Nĩ Runyenjes constituency. ngiri Dati. Na maugĩte nĩ mũgwanja. Bado. Scroll wone. Manyata constituency. Ũrerĩtwo ĩna kĩ? Atĩ magana kenda. Na rĩu nĩ 40,000. 40,000. Icio nĩ igĩtikĩre njiganu in fact thĩinĩ na icio. Rĩu atĩ ĩyo ya Manyata. Police station atĩ. Police station ile haha na haha ĩno ĩ haha. Ndacindĩtwo na ngiri cigana. Atĩ wĩna vote ĩmwe. Nĩguo na ũragia atĩrĩ kagũre. Makothi ũrenda kũbanga ndagũcagũra. Wacha hivyo. Ona ndwacagũra nĩ nyũkwa enyu. Ndwacagũra nĩ sister ciaku. Atĩ nginya inyuĩ mũtinathura.
Tongera kuguthira tuthure uri kwingi ona mwiri tuyu akwa wira ndakubanga ndakuthura riwe ona tiga family ni nguragia makothe atiriri nguragia makothe atiriri tondu ni ona ndinamba gukoma tono ati kamwe ndoria makothe atiriri sinzia ni makothe nginya we no wage guthura ati gutuike ati makothe karamakire ni kurathiire riwe ni kumakae mu family kando gikundi kiria gitu atumia ngiri cigana igiri ati magite gukorwo ni mamuthurite cionthe ndwana ai kagure gite ni giaku you are county women rep leke ngwire ni maleke ima ndimwire hatuwezi atilia hivyo no ritu gugika atia riuma hapana there are things we can do go file petition riuma mwathani to go saria lawyer we file this petition we have all the evidence. In fact, uira wa mane ati na mane murandigira. Yeah. Yes, lakini nengo dina photocopy. Photocopy ni tukuruta leke ndigo na. Ndio nimoraga yeah. Haya, riu kiure ni atiriri mawira wa ma. Ha ndio na twina strong case tugucinda. Yeah. But ni kugaramia mbeca. Obvious. Shaitina vina makothe na bia. Na bia. Orali horo wa makothe na nigwa zucete. Kwanza ndakwira aranuma kunuma ta mwana. Ona wasagite giki agaguturagiria andu. Tiga ngwire. Ona wasagite giki makothe agaguturagiria andu. Nio iki? Arume matiendaga mutumia ena level ya iguru. Na riu aigua ati ni gutuika ati women rep ya Embu County arona toko muima gitio haha nyumba. We niwe waria. Kuguri aragikia ndakwira araria ta maigoya. Haya riu ri no riu nikio ndari gwatiriri ni ndatumeje mbeca nyingi fiu a lot of money milioni 40 na icio are you comparing riu mbeca icio ciothe utumirite arafu u lose na haha go file petition niho he gutumira mbeca iria nini riu icio uratumira ikoro cio ravuri just do something twekira cira uyu riko and then you be the county women rep Uri bia nguruta ku. Kagore anen kore ni kinyamba giki gyaku. Endia nyomba eno. Iyavan era gukenia na ndwe. Giti utegete ni ndwa endia kinyamba giki gyaku. Wendie? Twiki ogwe. Hapana. Ndakendie muci kuria maraikara. Ni ko endia. Eno guko ni kuo muci maraikara. Giti twajirite wina property nyingi Nairobi. Karen githe nyomba ere ya Karen twajirite yandikitwo na ritwa riaku. Just sell it. No riu atiriri iyo ni ya milioni igana milioni igana no ngiuka kuruta badi niyo yayo si haraka kaosa ai ona thate bia ciekuo kwendo menambia ni twiki atiriri hena my cousin ukoragwo murimo na ni arenda kuri allocate soke guku na ni aracaria plot ona that is an opportunity by the way ni tukumukinya ni undu na kuma menyerete mbeca nyingi ni tumukinya rute 50 ni bete. Ni arute 50 million 50 would be enough. Ni si kurugamira maundu maya mothe and then broka ni 10. Yes. Broka ni 10. Na tenda kwira yari 10 ni sawa. Ndakwira ucio cira ri. Riu we ni ukumuhurira thimu. Kwaria ni kwaria nake property. Ukikinya okay uguo ri tuko turi igotini. Ona ko ni supreme toguthi. Isi gutigara milioni 40 tondu broka nyino anginya broka ende milioni 10. Cia tigara vote ni guguteithia na igwikira maundu mengi ni kunjikira maundu mengi riu kiria tugwika ni ngumuhurira thimu na ni tukwaria nake be prepared with all the papers niguo aroka within 3 days ni egukorwo Kenya icio citu na inyui nginya andu makame tukatuika public ni twa file petition etigo icio ni citu uratingia na mundu ona mindite no ndui no meanwhile uri ogwikai ugwetha kindu kiria ungikorwo tigaritie kinini twambe to prepare lawyer akorwo tayari niguo ambi at least ambe abia file no kindu kinini niguo uyu agikinya in 3 days mbeca ciaingira ni undu eguka direct neanite mbeca niguo riu maundu twike chap nawe no kwera your friend ni irendekana haraka niwe arendaga plot riu no kumuhurira ndimwire ni nyone sawa riu tugika atiriri please icio ni citu na inyu na nginya ugo na hauri riu ni wira twambire ngai mathengi andu akwa hatire na thina mbembe ni cia kwaura ngogua na ndwai gukungibanda
Na rĩu ũkona watiga waciĩka atonyera na ũkona ũramunangira membe ciakwa ino atonyera kũrĩ nĩngĩ gũkinyĩra we tũkĩregwo ngũrengere nguo nĩ nguo cia andũ ũrambĩtia ina ku kagũre wa makothe nĩ kwĩna nguo ũkamũgũrĩra nguo na kuna mbeca ciumũreka kambini nacio ũkithi kambini no menyaga no gacoka mĩthenya yothe mũraĩ kambini rĩu mũthenya wona mũthenya wa gũcoka we ngakũnyita we nĩngĩ gũkinya ngũgekana ta nyama cia njamuca nakorwo atonyera waba tu kamũkinyo kaya waba gũtĩna thĩna tũkaonana nawe gũgwakwa ndũgakinye kĩnetie nguo icio rwacio wĩna bata nacio gũkũ gwakwa gũti kĩndũ kĩngĩ gũkũnyitana njara ino ciakwa we ngũnyite ngũnyite gũkwathiĩ ata kwenyu wanyuire mũrao waku wa gũtinda gũngĩkũrĩmĩra nĩguo wĩ mũroti mũroti ũyũ waregete kũrotera mũkwa makothe nũ ũkacindwo kĩthurano gĩa 2017 nĩkĩ Ikiria ngina uria. Kukura ni kami turavuraga. Na uko ni gwakwa no nginya ngiacoka gwakwa after kamino nginya ngiacoka gwakwa. Uko nakuo riu nikuo tacokete. Kukura nginya njoka ni gwakwa. Muragithire akwa mutumia igamuragithire. Igamuragithire. No thirera nyamare ciaku. Urotisa ko ninga lagu one. Na se inongorotera onde akuguko. Tuwe vamwe? No thie kwa mukwa kagure. Kuna kwa thie. Ninathie no meno ngia njoke na njoka ni mwivangu. Ndora kania ta single ready. Ndiathi biũ. Ndiathi biũ. Na kono ngia njoka kono gwakwa. No me ko wikara. Yena bata nawe. No ngia njoke na diga ndie mbuke. Na kwĩrothie. Ndĩgambuka no kumenya mũthĩ bita kwao. Mĩeri tũkũhũra tũraga no kuo gũthiĩ gũtũra tũtina wĩra waku tuĩ twĩna ciana ciakwa nĩ twebangire. Nĩ nanyita rũgano rĩu. Noguo weka ũndũ wa njamba. Wana wakwa arĩa mũcoku. Ũrĩa abati kũthiĩ na athiĩ biũ. Nĩ mathi kabisa. Niĩ metho makwa nĩramwona ngĩgua ta kwanda ndingĩenda kũmona gũkũ mĩeri 3. Wana ndicio wala kumupata mutio mwaro. Kumuringa muragi ucio wega. Wana wakwa arĩa mũcoku. Kwanja atigire ambĩra kiugo gĩcoku mũno ngireci. Atĩ niĩ nĩ mũndũ mũkamũritu mũno rĩrĩa mararĩa mĩcere kũrĩa campaign-inĩ na nyama niĩ ndũraga mũciĩ ta mũraũ ngĩrĩmaga. Niĩ na ciana ngĩgwataga nĩ mĩindi. Atĩ nini gwa kuvurĩra ciana nguo. Nginya kareka kanini aba. Naka njokerera kwanza urira mbemberiro. Ningia munyita. Ndicura ningia mwita. Kai ciaca ino nĩ ciathũkia mĩciĩ mĩingĩ. Na rũrũ rwa mũthemba ũcio. Wana mũkwama kothe nĩ acindwa na acindo rĩngĩ nũndũ rũrũ angĩacinda. Nake kwa kũmoca ekarage nao. Ucio mũkĩrembo waku atuĩke mũrũme. Nake ngiri atuĩke mũka. Nindi konda mũndũ gwakwa. Nĩ makwĩvanga. Nĩ mũmenyeru kumarugĩra ciana na gũcivũrĩra nguo. Nĩ ngũthiĩ na mbere. Rũrũ nĩ rwariga. Ate ana nĩ ambĩtagia nguo atĩa nacio. Aja. Nĩ makagũrũrwo nguo naku. Nĩ magũrũrwo nguo nĩ mũthuri ũcio wawetagwa mũkwama kothe. Ucio anaye na mbia nyingĩ mũno ndice macoketie ndũĩ gũkũ nĩ ndũĩ matigire mĩeri 3 matigire mbembe ino twavanda ona tũkĩvana matia gũkũ niĩ ndũraga ta mũraũ nĩ mũgũndarĩ nĩkũ niĩ ana nĩ navotire kwĩvanga nĩ athiĩ rĩu nĩ athiĩ nĩmekare ũguo ana nĩ ngwĩtĩkĩra nĩ natĩkĩra mathiĩ nĩ mathiĩ mavũre ciaca mena kũvũra ciaca mwaka mũgima mavũre nawe aya anake wewe tarongamia pikipikio tauka kanini makothe ambao ni nini vai na karwali tu na kwa bao tatwira ndire makothe Grace mukwa wakwa nĩ ndwareka gwaku mĩeri 3 nĩ atereka gwaku mĩeri 3 Ute mũcoki kiuma kothe nake mũthuri wakwa arekaga ate gwaku mĩeri 3 no tũcokerie wega tondũ kĩrago gĩkĩ ũmũthĩ kuma ũmũthĩ niĩ Grace nĩ mũrekererie auke gwaku na atuĩke mũkaguo kuma ũmũthĩ Grace nĩ mũkaguo na ndakinya gwakwa nake mũthuri wakwa kĩroko nĩ mwĩngatire nĩ auke gwaku akagũrwo nĩ kagũre ndina bata nake ũguo nĩguo mũkwenda kũmenya nĩ mwĩci mũtumia wĩtagwo Magi Kagũre wa Makothe mũretaga mheshimiwa gũkũ mheshimiwa rĩu tũngĩrigwo nĩ mheshimiwa mũvote atĩa ciũria icio ciothe mũrambũria ndangĩtura nja ithatũ kũmũcokeria ansa nĩ mũkĩna aya ngũkwa tũruma
No ke na thieri. No gaturuma. Tuthi. Tukikora bana.